Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ kuma thaa ici ndagĩka 30 igũka tũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Imara Land Investments Limited. Imara Land Investments Limited, twĩna MD wao ũgwĩtwo Ken Wambũrũ, andũ aingĩ mamũĩ Ken wa Imara, na tũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wa ng'ũndũ kũndũ gũtiganĩte gũkũ na gũkũ. Koguo ĩkorwo na kĩũria kana woni, namba yake ya thimũ nĩ egũkũhe, no ũnjũrie kĩũria. Namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288. Rĩrĩa kwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, na karibu tena. Reke nyambe nyite mũgeni wakwa ũgeni, mũndũ ũgwĩtwo Ken Wambũrũ wa Imara. Kũhana atĩa Ken? Gũtirĩ na ũru mwana Njoroge wa Gĩthĩnji. Niĩ ndĩ mwega mũno kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ. Wa mbere tũmũgeithie mũno nĩ tondũ wa ona tũmũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kambuni itũ ya Imara Land Investments Limited. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Kenneth Wambũrũ Njambi kana Ken wa Imara, na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni rĩngĩ ona gũcemania rĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie ciĩgiĩ ũigithia na mũno makĩria kũgera kambuni itũ ya Imara Land Investments Limited. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Yes. Imara mũthiĩte atĩa? Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine bwana Njoroge wa Gĩthĩnji hamwe na mwĩroreri witũ nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matatũ mekĩkĩte. Rĩrĩa ndarĩ haha ndakũririe atĩ kambuni itũ ya Imara nĩ yehotanĩire kĩheo gĩtagwo fastest growing company, kana kambuni ĩrĩa ĩrakũra na ihenya thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo wendia wa mĩgũnda. Na hĩndĩ ĩyo twahetwo kĩheo nĩ andũ metagwo NABLA kana National Business Leadership Award. Na kuma twĩrĩgana nawe mweri wa kenda nĩ tũraheirwo kĩheo kĩngĩ gĩtagwo the Brand of the Year Award. Kana arĩa maratũheire the board wĩtagwo Brand of the Year Award. Na nĩ wega njuge atĩ kĩrĩa twacindanĩire rĩa mbere bwana Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ kĩheo twacindire thutha wa gũkorwo na kĩhĩtahĩtano gĩa kambuni ingĩ na aigithia aitũ arĩa makoretwo makĩigithia na kambuni ya Imara magatũthura, na rĩu tũkaheo iheo igĩrĩ thaa ici. Kĩheo kĩa mbere kĩrĩa tũraheirwo nĩ Brand of the Year Award twĩta kambuni ya Imara, kĩretwo atĩ kĩheo kĩa kambuni ĩrĩa affordable na efficient. Tũkĩaria ũhoro wa affordable tũrauga atĩ kambuni ya Imara nĩ ĩratambũrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ nĩyo ĩrahota kwendia mĩgũnda na bei ĩrĩa ĩrahota gũteithia mũrĩmi ũrĩa mũnini. Na wa kerĩ efficient nĩ kuga atĩ nĩ tũkoretwo tokwendia mũgũnda, nĩ tũrahota gũkinyĩra mũigithia tũgatiga nĩ twamũnengera title deed. Tondũ kwa Imara Land Investments Limited tukaga atĩ your title deed is our commitment, atĩ gatũrũ ka ũigithia kana wa ũigithia wa mĩgũnda nĩ gũtigĩrĩra mũigithia nĩ agĩa na title. Na ũmũthĩ nĩ ngũkĩte na iheo icio igĩrĩ iria tũraheirwo. Wa mbere twĩna gĩkĩ gĩa the fastest growing real estate company in Kenya. Nĩkĩo kĩu na gwĩciria mwĩroreri nĩ ahota gũkĩona wega. Na tũraheo kĩngĩ kĩa thĩinĩ wa kambuni iria startups kana kambuni iria ireyũkĩrĩria mũno. Gĩkĩ nĩ gĩakwa nĩ ndĩraheirwo Kenneth kana Ken wa Imara. Nĩ gĩa ũguo nyitirĩro rehe ngũnyitĩre arĩguo nĩgetha ndĩkĩone wega, nĩgetha rĩrĩ nĩgetha mũndũ akinyite atĩ kĩretwo CEO of the Year Award. Atĩ thĩinĩ wa kambuni iria ireyũkĩrĩria mũno thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda ngĩheo kĩheo kĩu nĩ tondũ wa gũkorwo ngĩtongoria timu ya Imara ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra atĩ aigithia aitũ to mĩgũnda mona no nĩ matuĩka a kwĩgwatĩra title deed. Tondũ kwa Imara tugaga atĩrĩrĩ bwana Njoroge wa Gĩthĩnji atĩ thĩinĩ wa kũigithia thĩinĩ wa mũgũnda twendaga mũigithia o wothe oka, kana nĩ tũrenda twĩta kambuni ya Imara gũcokia mwĩhoko wa aigithia andũ arĩa meciragia atĩ kambuni cia mĩgũnda citingĩendia mĩgũnda na ciĩke ũguo na ũigĩrĩrĩki. Tũkamera atĩrĩ heo neno nĩgetha ndore nĩgetha ndĩmĩone wega, reke ndĩkĩoe wega nĩgetha gĩkĩ nĩ gĩa kambuni nĩ kĩa the fastest growing land selling company 2022. Neretwo Boya, kambuni neretwo Boya. A Brand of the Year Award. Asante. Thank you mũno. Na ngwendera kũrikia na kuga atĩrĩrĩ atĩ gĩtũmi kĩa tũheo iheo ici ciothe bwana Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ tondũ nĩ tũrenda gũtigĩrĩra atĩ aigithia nĩ twacokia mwĩhoko ũrĩa andũ meciragia atĩ mũndũ ndangĩgũra mũgũnda gwĩ kambuni na atuĩke wa kuona title deed kana egwatĩre title deed yake akĩrĩkia thabarĩ. Thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga kana core value ya Imara twĩtaga kĩndũ gĩtagwo integrity kana wĩkindĩru kana wĩhokeku. Nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũraigithia mũgũnda na kambuni ya Imara thĩinĩ wa project citiganĩte citũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya to mũgũnda ekũgũra no nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ egwatĩra title deed. Bas rĩu rĩ nĩ kũmwĩna kuo rĩu hĩndĩ ĩngĩ twarĩtie nĩ wanjĩrĩte nĩ mũkoragwo Malindi Joska nĩ mũkoragwo matu kũrĩa twambie kũ. Ngũgwetana atĩrĩrĩ na nĩ kũhĩtũkĩra nĩ tũrarĩ mwena wa Malindi. Tũrarĩ na tour nene mũno mwena wa Malindi. Operation turetaga jaza ndege twende Malindi.
na nä ndagä tå gä thiä no gä korwo wä na ihang'o rä tå tiahotire gå thiä ngä athire wä onere Malindi na investors nä maigithä tie må no mwena wa Malindi nä tondå wa barabara ä rä a ndakå rire ä tagwo ya gå thiä kå ndå gwä tagwo Saragate ä ranyitithania kå ndå gå gwä two Malindi na handå he gwä two Voi na tå rarä na igithia na tå ragä na mahinda mega må no na kå u tå gwetere aigithia arä a matanahota gå thiä nä tå racoka kuo Dithemba mweri 10 mweri 10 wa Dithemba mweri 10 wa Dithemba turacoka mwena wa Malindi na kuu buroti iri o ndagika 30 kuma Malindi town na kuma gicua-ini kia the Indian Ocean handu mundu angiumaga agathie guthambira iria-ini buroti turamiendia na ciringi 80 wona wagura kashi na wona wariha kahora kahora tukamiendia ciringi 95 na tukira muigithia ati no wikire ciringi 25 ukanyitanira na irio thiini wa operation 2 tureta operation jaza ndege turaihuritie ndege hare JKIA tugithie kugerera na kambuni iria tuhuthagira ndiukana gugitikira ndimegwete kana ni magirwo gukirihira nigetha tukimagwete no tuhuthagira JKIA tugatwara aigithia itu nginya mwena wa Malindi makeonera mugunda na tukamera tuina nginya mundu uria urenda anika tuina eka migunda ya eka mundu enda kurima Malindi ni gwikaga wega muno kindu gitwo mananathi mone njui wanathi ku Njoroge wa Githĩnji ndirakuonire weekend ingi Malindi Malindi ndimimenyete wega biru wajira ni chakama kuko ni chakama ndahona ku ni kundu kurima nginya mananathi na ku tukendia eka imwe na ngiri 475 75,000 eka ngima barabara-ini ya Saragate ri ni kuma bara ni mugunda wiha kuma barabara ya Saragate na igithia no matuike aira hamwe nani ria turare nao ni mita 800 800 meters 800 meters ikemwe tukamiendia 475 nayo wariha kahora kahora 499 kuu ni Malindi riu reke tuke kuria gukuite mburi tatha na gukunyonaga tari ku ngoro yaku ikoragwo kamira tuthiete wajira ya Malindi tugwikate ya Malindi tugathie mweri 10 mweri wa Dithemba na mundu no ahure namba ya thimu ni ngwenda kumigweta 0717 444 333 01 0717 444 333 haya kuni Malindi na wajira mundu no arihe deposit to nginya korona mbeca ciothe cia deposit ya Malindi bona Njoroge wa Githĩnji ni ciringi 25 hari area ya ithi 1000 ithi wajira niki ni 50 by 100 tukamiendia na 80 wagura cash na 95 wariha na installments ni meri igana installment citu kuria kwa imara tondu tugaga we are affordable tugwitikagirio rihe nginya na meri 6 koguo kuni Malindi na ni mwena wa Chakama amro no one ku ithi no one ika kuringana kiria ukwenda haya riu ndirona ngoro yaku ri ndakurora mwe imara ri kuria mwe imara pio ri kuria mwenjete nginya meri na mugekindira wega ri ni Joska hata tutware Joska tugitua guthie Joska tumite Nairobi ri tutiginyite Thika Road twanyita Thika Road haria Kamakis ri no tuku exitira tuingire na barabara ya Kamakis iria tureta Kagundo Road ri na ni urakiona barabara ya Kagundo Road ni rekirirwo kindu gitagwo dual carriage na twiraga igithia atiriri twita kambuni ya Imara twendaga gwethera igithia mugunda haria maendeleo marathie nigetha makinye mbere ya maendeleo tondu tugaga thiini wa thuguri wa migunda ri kuigithia mugunda vacant kana mugunda utari na kindu ni njira imwe ya gwetha utonga tondu kambuni ya Imara undu umwe turugamite gwika ni guteithia aigithia guthondeka kana gu create wealth kana guthondeka utonga na njira imwe ni gwika atiriri tugagutwara haria maendeleo mari kana haria bururi urorete kuria barabara cia bypass iroka tugakuigaho mugunda witu wa Joska wona wanyita haria Kamakis niwe ucio kinye Rwai niwe ucio kuma Rwai wi Kamuru mugunda wa Joska wina hau mbere handu tureta Kantafu Joska Kantafu Kantafu ni ndahona naho no wahona hau niho mugunda witu ri na ino ni project itu ya mugwanja turenda ku launch tukoretwo na phase successful phase ya mbere ya kire ya gatatu nginya ya gatandatu hindire twari nawe haha bwana Njoroge wa Githĩnji aigithia aitore makoretwo makirorera amwe haha Ainoro ni mokite na makanyitana na ithwe na makaigithia ina wa other phases na ni turamahe title deed nyambe gwete uguo aria ndramio guko ni kukoretwo Barizi City kuri ni Barizi City Joska ucio ni mugunda witu wa Joska na ungirora mugunda ucio witu wa mbere ni tuirigite mugunda ucio wothe na tukarehe mai mugunda-ini na tugacoka tugekira gate mugunda ucio koguo we are talking about a gated community turamita Barizi City Joska
na tukera muigithia atiriri tiga gukorwo twikirite gate thiini wa mugunda uyu na kuiriga tukuigite mita 700 kuma barabara ĩrĩa ĩretwo the Great Eastern Bypass na tukioya thabari ya guthii kundu gugwitwo mugunda uyu witu wa Joska Barizi City Joska no nyende kuga atiriri utanakinya mugunda uyu uragera kundu gugwitwo Rwai ukagera kundu gugwitwo Kamuru muthenya ungi Bwana Njoroge wa Githĩnji ndina igithia njamanitie nao manajira ati marendagirio buroti na haha 70,000 handu hegwitwo Rwai no riu tha ici buroti icio ni cikinyite milioni 3 kwambatira guthii uguo tukera igithia ati kindu kimwe kiratuma tumarehe mwena wa Joska ni maundu maria mokite kundu guku wa mbere turauga horo wa barabara ino ya kundu gugwitwo Joska iratwikire dual carriage kana iratwika barabara igire na hindi ciothe handu hana twika barabara ne yanene hiyo ya ramio ri ni kuga ati turenda kuhingura bururi nigetha andu mahote gukinya handu hau kana ni kuga andu ingi ni mokite kundu kuu na ni tuwe ati thiini wa mathabu ma biashara andu manongerereka handu kana andu mongerereka handu kugereka kindu gitagwo demand kana andu ni marenda ni mugunda muno na hari andu mambia kwenda muno ri nayo bei igeka atia ikabatira kugu tukira muigithia atiriri hindi ya kwigwatira Joska ni riu twi mita 700 kuma barabara ĩrĩa nene irakwo itagwo the Great Eastern Bypass na the Great Eastern Bypass Bwana Njoroge wa Githĩnji ni yambitie gwakwo kuma haha Mombasa Road ni yambiriirie tha ici turarie nayo na tungithie nawe ni hari mukawa munene wina hau na no ngukio promote ni witagwo the last village ungithia hau the last village barabara ni yambitie gwikirwo rami fatira the last village ire ni ukoitoka Cabanas yone hau mbere riu yana hau ukore the last village kuma hau barabara yambiriirie gwikirwo rami irorete Kagundo Road nigetha inyitane na Kagundo Road kuria ru project itu iri haha handu haretwo Kantafu na tukira muigithia atiriri aikorwo wi mita 700 kuma the Great Eastern Bypass na no nyende muigithia nyiti ati connection yayo ndirakinya o Kagundo Road yaima Kagundo Road ikurora kundu kuretwo Garissa Road ni mwena wa Thika uguo ya guthi matu ya guthi matu uguo ria maraima na kuma tirabatara gucoka Thika nigetha ki ari ukaga arengeire Garissa Road akaingira ni ucio Kagundo Road akaingira Mombasa Road ni ucio na mundu guthii airport ni ahuthiirio wira uguo tukira igithia ati turakurehe hakuhi na the Great Eastern Bypass haria wona waigithia kia giaku ni tuga ati dual carriage ni rokire na tuga ati kundu guku ri Bwana Njoroge wa Githĩnji tutiratwara andu kundu turamera ati ni gugakwo aca aigithia amwe aitu kundu ta phase 1 kuria twendirie na 2 ni makite nginya micina ni maraikara tondu muthianagia kwendia tha ici ri mukianjiriria kwa imagatia tukiambiriria project phase 1 na ni ndari o haha ndendagia 350,000 350,000 riu aria magurire phase 1 tha ici Njoroge wa Githĩnji turari hau nangi ao magithie kuona ciao kia kiraima 650 1 year ago kugu tukira muigithia ati kundu guku urakuroreria maundu meri no ugure kia giaku nigetha ukorwo ugika kindu gitagwo speculation kana gweterere ugie value 2 kwina andu maikarite taru haha phase number 7 iria tura launch na twina site visit Saturday no na mweri cigana mweri 12 na mweri 19 ni tugakorwo tukiraunch phase 7 mwena wa Joska nduri na ka offer 7 kuma 1 nginya 7 ndina offer turera igithia atiriri hari na broti citigarite mwena wa phase 5 na 6 na nicio turamahe umuthi bei ya muico 499 499 yani phase 5 na 6 ile itigarite iyo ni phase 5 na 6 turamenderia na 499 cash na wariha kahora tugakwenderia na 535 535 kinyamu cina taito mbeca cia kindu kingi guongerera cia taito taito ni ukarehera haria muico na taito itu turihagia mwena wa Joska tutire turongerera aria makoretwo makiinvest na ni tukamahe taito mweri 17 Dithemba aria magurite ni wega kunoti uguo na taito itu turihagia 35,000 tutire turongerera na hatire na cost 35,000 ni cio ciragwo cia stamp duty kana riu 35,000 ri urihagira kindu gitagwo stamp duty riu ni igotiria mundu wothe uragura mugunda ni hari na gugi facilitate kindu gigwitwo wira wa survey na ni hari na nyamu itagwo mutation riu mau ni maundu ma survey ya kurehera mugunda nigetha uheo namba na ki na gugi facilitate taito nigetha ekiume kogo ici 499 ni kugura mugunda na ici gridata ni ngogera that fine ngogera cia taito na taito imathu thakaire kaigana te ndarikia kuriha taito gwitu turakwira ati within mieri 3 andu aria maragura cash wina taito aria marikitie na installment ona makirikia taito ikoragwo imetha iguru ona tha ici kuri na andu turetera taito mwena wa Joska magurire
na matirĩkĩtie kũrĩ hao no ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie kũruta taitũ ũguo tũkĩra aigithia atĩrĩrĩ na mwena wa Joska nĩ very much affordable tondũ tũramera ici 499 rĩ no ũigithie wĩkĩre 150 ona kũrĩ na mũndũ ũkaga na 100 ona ndanona mũndũ roka na 50 Njoroge wa Gĩthĩnji because Imara tugaga we are affordable ituthiaga na muigithia ũrĩa oka nĩ director kwa etagwo Brenda na kwa Hawk-Eyed kaũndũ othe ũgĩka kana tũkĩaria nĩ aragathikĩrĩria rĩu areyũria atĩrĩrĩ atĩ visit nĩ mweri cigana site visit nĩ Saturday no mweri 12 na twĩna site visit ya kũhingũra mũgũnda mweri 19 nĩ Saturday ĩrĩa ĩngĩ na namba ya thimũ mũndũ no ahũre nĩgetha aigithie gĩtĩ gĩake tũkanyitanĩra thĩinĩ wa site visit ũkũhũra namba ĩno itũ nĩ hũthũ 0717 444 333 haya nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ ũrĩ na kaũndũ kangĩ wĩnako kũrĩa matu nĩ ha matu twĩna ũhoro mũnene mũno bwana Njoroge wa Gĩthĩnji na ithuĩ nĩ tũhotaga gũthiĩ site visit 2-3 hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũrenda kĩea mwena wa matu twĩna cia njega mũno na twĩ handũ hetagwo Musingini na no nyende twĩyũrie nĩkĩ kĩratũma tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa matu nakuo matu twĩna mũgũnda tũreta Zuena Gardens ũngĩrora matu thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Machakos County tondũ matu ĩrĩ Machakos County wa mbere matu nĩ ndagĩka 45 kuma harĩa Thika town CBD ũikũrũkĩire barabara ya Garissa highway na tũkĩra mũigithia atĩrĩrĩ handũ ndagĩka 45 kuma Thika town nĩ kuga atĩ ona nĩ handũ wĩ Nairobi ũngĩikara umage Nairobi tondũ kũrĩ na ngari ĩrĩma Nairobi nginya hau na tũkĩra mũigithia no ahote kuoya kana kwĩgũrĩra kĩea mwena wa Joska na matu kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte twĩta kambuni tũrore mũno tũuga tũroraga kũrĩa maendeleo marathiĩ kuma na research ĩrĩa ĩrekirwo nĩ atĩ matu town nĩ ĩmwe ya iria irakũra na ihenya mũno thĩinĩ wa Machakos County na research ĩrauga atĩ kũrĩa kwarutirwo taito iria nyingĩ mũno the whole of Machakos County nĩ area ya matu ũguo nĩ kuga atĩ andũ nĩ marathiĩ matu na kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe mũigithia agĩrĩirwo kũrora harĩa andũ marathiĩ tugaga atĩ ũgĩ wa kũigithia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda thiĩ mbere ya andũ matakinyĩte na nĩho magoka gũkũria kĩa gĩkĩ wagũrire 200 ũkamera hĩndĩ ĩyo ũramenderia mirioni kana mbiri ingĩ nĩ kĩambatĩrire mũgũnda itũ ndakora wĩ handũ hetagwo Musingini na nĩ ũkuhĩrĩirie thukuru citiganĩte Musingini primary na secondary na nĩ tũirigĩte mũgũnda witũ wĩ wothe na tũgekĩra gate koguo nĩ mũgũnda mũirige na wĩna gate na nĩ kilomita 1 tu kuma the Kivadini bypass Kivadini bypass ĩconnectaga mwena wa haha Kivadini ũrete kũndũ gwĩtagwo Masinga wanaigua handũ hena bypass no wega gũgĩtũma ho mbere ũkaigĩra kanyamũ gaku hau tũkĩra mũigithia atĩ kĩea gĩa 50 by 100 mũgũnda mũirige na tũgagwĩkĩrĩra gate na wĩna immediate neighbors bwana Njoroge wa Gĩthĩnji na nĩ ngwenda tũrĩcera nawe kĩea-inĩ kĩu handũ harĩa hegwĩtwo matu Msingini wajira Msingini twĩna immediate neighbors makĩte mĩciĩ permanent very immediate neighbors ona harĩ mũciĩ ũrakwo hau immediate next kĩea gĩkĩ tũgakwenderia 50 by 100 na ciringi 210 210,000 kũrĩ na andũ mena thimũ ya goro gũkĩra ũguo baithe nĩguo 210 na tũgakwĩra warĩha kahora nĩ 240 ũgekĩra 50 ici ingĩ tũgagwĩtĩkĩria ũrĩhe nginya na mĩeri 6 6 months. 6 months. Nĩ ngwenda gomba gũcokia matue hĩndĩ ĩyo ũranjĩra ũhoro wa matue kĩrĩa ndeyũria tondũ gũkoretwo na riũa mũno rĩ no korwo nĩ kwarahaga maĩ nĩ kwenda marenderio mĩgũnda no gakorwo rĩu kwaura rĩ nĩguo twamenya atĩ wagũrire iria kana wagũrire ndemu no ndũĩ na ũtũkamera atĩrĩrĩ tondũ nĩ kũraurire rĩ hĩndĩ ĩrĩa njega ya gũthiĩ kuona mũgũnda rĩ nĩ rĩu mũgũnda ũcio witũ nĩ mũgũnda witĩte maĩ wega na nĩkĩo tũramanyita ũgeni magoka mwenya wa Saturday ĩno mweri 12 twĩna open day ya project ĩyo nĩ phase 3 itũ na twĩna offer ya andũ a mbere 20 tũramenderia na 210 cash tondũ tũgũcoka twambatĩrie nginya 250 cash tondũ nĩ waigua nĩ mũgũnda nĩ twĩkĩrĩte gate na waigua nĩ tũirigĩte ũguo tũkĩra mũigithia no ũhũre namba ya thimũ kũrĩa kwa Imara Land Investments Limited na ũhũre namba ĩno 0717 444 333 ndĩmĩcokere rĩngĩ na ũrĩa rĩngĩ Njoroge angĩenda kũmiuga nĩ 0717 444 333 by the way nginya mwĩcirĩrie witũ nĩ by the way kwenda mũhota kuga namba 3 ona na genius makitĩragia namba 4 kana ũrĩa anaiga 6 nĩ ũmwe ti aingĩ thĩ yothe kuga ciĩ hamwe 6 no kaingĩ utugaga double kana triple reke tũke haha rĩrĩ haha Joska wajira 489 nĩ ingĩrĩha cash ino nĩ phase 5 na phase 6 nĩ kũtigarĩte ciĩ rami-inĩ ciĩ bara-inĩ twĩna cia njega mũno tondũ mũgũnda ũyũ wothe witũ harĩa ũrĩ ndakwĩra atĩ wĩ o mita 700
kuma the Great Eastern Bypass na touga nĩ yambĩrĩirie gwakwo na aigithia itũ nĩ arĩa mokĩte ina our other faces metwĩroreirio haha Inooro TV nĩ meyoneire na makona kuma hau mũgũnda-inĩ gũcoka harĩa barabara-inĩ ya Great Eastern Bypass harĩa ĩrĩgera nĩ mita 700. Koguo no tuge mũgũnda wothe rĩ tondũ ũkĩrĩ mũgũnda wa eka 10 rĩ nĩ mũgũnda ũkĩrĩ handũ hega gũtirĩ kĩea ũngĩkorwo kĩ handũ horu nĩ twĩkĩrĩte kĩndũ twĩtaga access roads. Koguo mũndũ nĩ ekũhota kũingĩra kĩea gĩake na yonere mũgũnda wake na twĩna buroti njega mũno citigarĩte phase 5 na phase 6 na nĩ tũgũkorwo tũkĩlaunch phase number 7. Ũguo ndakwĩra Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji na mwĩroreri witũ mweri 19 mweri ũyũ wa November. Imara nĩ mũrĩ office? Imara nĩ tũrĩ office. Nĩ ndĩracogire kũmenya kwenda makona office kwa na ka briefcase kama ũrĩa njĩraga briefcase offices. Imara twĩna head office kũrĩa twĩna aruti a wĩra makĩria ma 50. Twĩna ofici ĩkuĩte ofici ganona harĩa Ruiru na nĩrĩenda ũrĩ shera karibu mũno na twĩ nyũmba ĩtagwo Gakendu House. Gakendu House Ruiru town. Wona waingĩra kũrĩa twĩtaga Ruiru ndani wĩ Ruiru ndani stage Gakendu House mũrĩkanĩte na stage twĩ second floor ya building ĩyo na twĩna ofici hau ofici number 205 206 207 208 and 209 kunu kuo tuli wona washira mwena wa Ruiru Gakendu House ni ugutokora na uhote kwaranĩria na timu itu ya sales consultants na megũgũteithia thĩinĩ wa thabarĩ ya kũmenya ũrĩa ũngĩambĩrĩria kũigithia na kambuni itu ya Imara na uhote kwambĩrĩria kũrĩha kĩaya gĩaku tũgũtue mũndũ mũtongu kũgerera kũigithia thĩinĩ wa ng'ũndũ. Tareke tucokeru kuma rĩu nĩ kũrĩkĩra tũrarĩkĩrĩria tucokeru Malindi twĩkĩte ĩtagwo summary. Haya tũririkanie Malindi twĩrire atĩ ũhoro wa Malindi. Tugire Malindi twĩ mwena wa handũ hegwĩtwo Chakama na tũiga Malindi nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ. Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũyũ horo. Malindi ndĩ mĩwega piũ rĩu hatirĩ handũ mũndũ angĩnjĩra ha Malindi handũ ũgima gwaku ndagĩka 30 ũthiĩ ũthambĩre iria-inĩ tũgakwĩra atĩ kĩaya gĩa 50 by 100 na 80,000 wenda ĩka kũrĩ na andũ mena ngurubu kana mũndũ ũngĩenda ĩka arĩme na kana mũndũ ũiguaga ningĩ thiĩ Malindi ngĩenda kũgũra kĩaya ngwenda kũgũra ĩka tũkamwĩra nĩ 475 na kũbuku nĩ 40,000 wa buku na 40,000 mweri 10 mweri wa Dithemba twĩna site visit nene mũno Malindi na tutwaraga andũ na ndege ona gwĩciria mwerekeri itu nĩ gũtũikĩirie mbica cia Malindi nĩ tuona andũ arĩa turatwarĩte Malindi mweri actually Saturday ĩrarĩ hotike no ĩrĩ ĩngĩ twarĩ mwena wa Malindi na tukĩgĩa na site visit very successful. Koguo mũndũ wothe ũrenda kũgũra kĩa mwena wa Malindi kana mũgũnda Imara nĩ kwĩharĩrĩirie mweri 10 mweri wa Dithemba ũyũ ũroka. Tekejikare Malindi hanini nĩkĩ gĩkũraga kũu wajĩra mũndũ no eka ya kũrĩma kana gwaka tũmĩkawa kana kĩ nĩkĩ gĩkũraga hau Chakama mwena wa Chakama Malindi reke ngwĩre atĩrĩ Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes. Meroni iria irĩ cama mũno Kenya yothe ciumaga Malindi nĩ ũndũ wa rĩera tondũ Malindi tugaga nĩ kũndũ hot and wet na nĩ ũĩ matunda nĩ mendaga karugarĩ kanini na koguo kĩndũ gĩgwĩtwo watermelons nĩ ciĩkaga wega mũno mwena wa Malindi na kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe. Koguo andũ nĩ mararĩma mbembe kũu na nĩ mararĩma kĩndũ gĩgwĩtwo watermelons nĩkĩo tũrauga andũ aika no oe mũgũnda ta ũcio ũrorereirie kũrĩma mbembe kana kũrĩma kĩndũ gĩgwĩtwo watermelons. Nĩyo wanjĩra ĩka ĩmwe ĩka ĩmwe tũkendia na 475,000 kana 475k ũgekĩra 40,000 wathiĩ wona ũkarĩha icio ingĩ na tũgagwĩtĩkĩria atĩ rĩu kuma hau no ũrĩhe na either cash kana installment. Tugacoka kuo mweri 10 Dithemba 10th December mũndũ ũngĩgua nĩarenda ĩka ĩmwe kana kuota kana eithi anjie gwĩbanga ambĩrĩrie gwĩbanga ũtanarĩa njamu holiday ambe ikũrũke Malindi acoke oke arĩ thigũkũ. Haya twaima Malindi nĩtũke ndĩra tũrĩrigia na Joska tondũ Joska ĩna ũndũ ndĩrenda hena ũndũ ndona nginya andũ makĩnjĩra nĩ maramĩenda mũno tũthiĩ Musingini tuuga atĩ mũgũnda witũ tũrawĩta Zuena Gardens. Zuena nĩ kuga nĩ handũ hega handũ ha gũkena handũ hega Zuena nĩ gĩkeno Zuena nĩ gĩkeno rĩu tũkamwĩra atĩ mũigithia atĩ twĩna mũgũnda mwega mũno harĩa Matu mũndũ wĩiguaga atĩ no wende mũgũnda ũngĩaka mũciĩ na ndũgakorwo wĩ kũnene mũno na Nairobi tarĩu angĩkorwo waimire kwanyu tani tondũ niĩ ndaimire gwitũ tondũ mĩgũnda gũtirĩ na tũkĩingatwo gwitũ rĩu eko ĩno ĩingatirwo kwanyu Imara nĩkĩo ĩho tũgũteithia atĩrĩrĩ mũgũnda ũngĩhota kũrĩha kahora ta imagine Njoroge wa Gĩthĩnji no wĩkĩre 50,000 ũrĩhe na mĩeri 6 mũgũnda ũngĩaka tondũ ndakwĩra mwena wa Matu our immediate neighbors nĩ makĩte koguo mũndũ ũcio ũtarĩ na gĩcagi ũtarĩ na mũciĩ agĩta gĩcagi haha nĩho tũramũrehera mũciĩ wake wa gĩcagi ekĩre 50,000 Zuena Gardens arĩhe nginya na mĩeri 6 na akĩrĩkia kũrĩha
title deed tumunengere tondu kwa Imara ndakwira tugaga ati your title deed is our commitment. Na wajira title ni nywe mundu niwe wirihagira title yake. Title niwe wirihagira mwena wa matuna ku title turihagia 25,000. Wona warikia kuriha ukariha title deed 25 tugakunengera title yaku. Na noho he gukorwo nginya stamp duty. Kira kindu kiha gutire cost ingi tugugwitia bicio waiga ndagweta 210 na 25,000 cia title gutire cost ingi kindu gwigwitwo ati uria wigwa ati ni rwa ngorehe wakiri wira ucio ru wi thiini wa besha icio na title ikiriho cia migunda itu na twiraga muigithia to nginya unarikie kuriha taru wikorenda gwaka matu wona wakinyia gicunji kia 70 kana ona Joska wakinyia gicunji kia 70 no wambiririe gwaka broti yaku no ndukariganirwo gukiriha installment. Hena kindu kingi ndirorio ni andu hindi no mwatinangia mugunda wanyu mutigagia utilities. Mostly ni tutigagia utility kia kimwe kana igire cia kindu gigwitwo andu aria marenda ringi mangikigwa no mende gukiga kana thari hau kana no mende gukaneja mai ma community hau tutigagia kia kimwe kana igire. Ai ni tondu ndona mundu akijuria goko musingi ni turedia atia. Musingi ni toika turedia 210 210,000. Iyo ni cash. Iyo ni cash. Na installment kana iria tukaga marihi ma kahora ukenderio ngiri tukakwenderia 240. Ha tareke ndio ulia tiriri ujirire kia giki faraya ya msingi ndirona faraya ya Kivandini bypass ino thite Masinga kuma faraine nginya haria mugunda uri tondu giki ni kindu andu macokete kurora na riu andu matiagwo mugunda tondu giki endia riera ona thiko ici ndungihenania mugunda ati ndugutire kogo utire kwenderio riera kugo kira andu maranegena muno ri ni distance ya kuma haria wanjira na haria mugunda uri riu ni gwenda kumenya atiriri mugunda uyu kuma haria wanjira uriri na ramio ya guthie Masinga ri ni mita kandi kilomita cigana. Mugunda ucio witu kilomita iria aria tugathi na Saturday magakora kuma rami iguru ya Kivandini bypass ginya mugunda-ini tuiga ni kilomita 1 tu kuma rami ginya mugunda ni kilomita 1 tu. Okay. Farafara-ini njega muno thondeke kuingira nginya ukinye mugunda hari uri kuguo ni handu hega muno ha mundu urakiruthiriria ngikorwo renda gwaka muci handu ngeinukaga no akigwa kuma kilomita 1 kuma farafara wina farafara ya Maramu nginya kilomita 1 nginya mugunda-ini waku na twakiuga ni handu hena andu makite immediate neighbors ni ma developete tutirari uhoro wa ati mugunda wa keri kana waga mugunda wa kana kuma haria turi mugunda wa keri immediate haria turi aria turiganitie ni makite mici permanent tukiuga uhoro wa muci permanent turari uhoro wa muci yakito wa ihiga mwega. Yes. Haya. Na wajira atire 210 ni cash installment dedo dehe 240 wekire 50 wekira 50 tukuhe mieri 6 turikie kuriha icio ingi urihe ciothe cie 240. Haya ni tuke riu kuria ngoro yaku iri na ndinega tondu ku uthiete ngothiete phase 1 ugakinya 7 ri no ikaragite ni uku understand ite wega kundu guku gugwitwo Joska ri iyo tungimita ni rwai Joska ru tungitua kumetare ke tugwite Joska Kantafu Joska Kantafu no rwai no nginya uri kigera rwai tondu tana gikinya Joska ora kigera rwai tukiari horo wa rwai ikoragwo igukierethera mundu nigetha anyite tondu rwai ni uikaine wega na riu uyu ni mugunda turakiuga riu ino tungitua kumita no tumitire the heartbeat of Imara tondu kiria giatumire tukorwo na project ino bwana Njoroge wa Githiji twaruthiriirie mundu wi Nairobi wiguaga atiriri no nyende gwaka mucii handu henja ya inegene na kia Nairobi handu hahoreru na tukiruthiriria tukiona atiriri handu haria hatigaririire migunda iri andu mangihota ku afford ni mwena wa Joska na nikio turamita Barizi tondu wi hau ni uhurukite ukahorera ku Barizi ni kuhorera ni kuma mugunda-ini witu andu aria monete phase 5 na 6 na noho phase 7 turekira ni monete kuma wi mugunda-ini ni urahota kwirorera kirima ici citagwo Rukenya Hills ni wakiona Rukenya ni ona mwena uri ungi ni a Daystar na hau akiona kire mambogo na kuria koguo ni handu haoreru muno kirira ria guikara handu ngiaka mucii na tuga ati haha andu makite na ti micii uguo ni micii miega kindu gitagwo mansions na kindu gitagwo bungalows nicio ciakitwo our very immediate neighbors koguo mundu renda gwaka mucii gutira makarenda gwaka mucii hana atia haha Joska Barizi City niyo project yaku koguo ne tuthiete wega koguo ni kundu gwa guthi gwaka ti kundu ona gwa speculate kuni gwa gwaka immediate na wajie guikara haya riu ri tajira atire tadirikane namba ciaku cia thimu tondu kuri kiria turarikiria namba ya thimu ya Imara Land Investments Limited ni 0717444333 kana uria ugikimiuga na njira huthu ni 0717444333
333 na wajira mukoragwo ku nigetha mundu oke tondu ni nyenda mundu oke office aigithio the aria maraturorera ni ronerio the Inoro TV na tukamucokeria ngatho ni ndu wa kuitikia kambuni itu ya Imara na kuigithia na ithui office citu ngienda gutukora twi haria ga Kendo House Ruiru ndani kana Ruiru town ga Kendo House na twi second floor ya nyumba iyo office kuma namba 205 woka hau ni ugutukora na ni tugutuika kwambiriria thabari ya gukinyukania nawe thiini wa kuigithia thiini wa Ng'ondu. Ndirona andu maranjira namba ringi ndirona mundu ni aranjira uhoro wa namba o ringi screen ni kwanja no miririka muririkanie reke turirikanie mwiroreri ni 0717 444 333 0717 444 333 na wajira mweri 19 mugathi Malindi mweri 10 twe mwena wa Malindi naguo mweri 12 kana Saturday no twi kundu gugwitwo Matu na Joska no open day ya nene ya kuhingura phase number 7 ya Joska project tureta Barizi City iria tuirigite na tugekira nginya gate ni tugakorwo kuo mweri 19 wa 11. Asante sana. Thank you muno nindu wa gwitikira guka tuma na mundu gwitwo Ken Waburu wa Imara ni tukurugamirirwo ni Imara Land Investments Limited. Kama no ukorwo hina kiuria kwi mundu gwitwo Ken Waburu donatigia no kiuria ndorio giki ni nguria ndorio riri geithia mundu ucio wa Jambi do they plan the plots before the survey ni mundu gwitwo Maina Urban Planner kama ni Maina Urban Planner mugitinagia mugura ni muroraga nginya planning ya county kana ya thirikari ni turoraga maundu mothe to taru ni twari uhoro wa kindu gigitwo Great Eastern Bypass no nginyo take into consideration provision cia barabara ndukana kiige aigithia handu magagioka kurutururwo ugu ni turoraga maundu macio mothe na kiria gituhotithagia ni tukoragwo na the bigger map ukitinagia mugunda hindi ciothe ri no nginyo ukorwo na mafu ya mugunda waku na mafu ya broti iria irigiceirie koguo maundu mau mothe ni tuhotaga kurora tugitinagia na kindu korwo ndanyita ona undu ngi thiini wa point iyo twi mugunda-ini kana riria turatwara andu mugunda tukoragwo na plan ya mugunda ucio wi wothe nginya the uria survey ya ugaite ukorwo ndaigua kaundu ta kau thiini wa message iyo uria survey ya ugaite nginya dimensions ciaguo koguo ngenda nginya kurora kana hihi ni ukiyurite ni twiuga ni 50 by 100 ukenda kumenya kana ni jihuru wega tugukuhe dimensions no kihote ona kurora na ukimenye kana ni mugunda muyuru wega kile thank you muno Ken na ugeithiria andu acio mukirita naira kwa Imara asante sana tuma na mundu gwitwo Ken Waburu na gandu ngima mwe Ken wa Imara niyo meguturugamirire ihinda ritu kiroro horo wa wigithia na wonjoria na makiria wigithia wa Ng'ondu hano tugutiria tafara itu ya muthenya wa umuthi ile ndakwira tukurugamirirwo ni kambuni iyo ya Imara Land Investments Limited ni ndenda gucokeria na mohoro maitu ma ithaa ria thaa ithatu nigetha tafara yake muri yoerere no kama undu ngiaga kuga uhoro reke njuge atiriri nie kurugama haha ukoragwo kwi ndaraca ya rucine na Kimuri kabisa wona ndoka ndarugama ni kuga rucine ne rwa thira na Kimuri riu neo maroka ni ndona ndirito negere na tairia cia kano ithu tuhana Optiven ni tura develop mukawa munene muno wa family twina area ya borithi twina provision ya playground ya ciana citu tuhorere thimu otha icigo ku Optiven 0790 300 Baida is a Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count, is around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
ĩno nĩyo taũni ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno na nĩyo Gateway to Mount Kenya region na nĩ ĩratuirwo municipality na nĩkĩo Samima Investments Limited tũkũreheire Samima Rice Garden Phase 1 ĩrĩa ĩrĩ 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway ũingĩrĩire Bishop Mahia-inĩ o wahĩtũka St Michael Girls na nĩ 45 minutes only kuma Nairobi CBD. Twĩna commercial na residential na kwĩna utilities ciothe na hau neighborhood harako university na thivitari 50 by 100 tũrendia 899,000 only na taito cie metha-inĩ upendeni mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ wa November. Tũcerere Keno Town Mobi House ngoroba ya mbere thimũ nĩ 0720888811. Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Shesheni ya Inoro TV. Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. No mbere ngũtwarĩte mũneronge wa studio nĩgetha tũkĩone mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ Ihũra tũgũtwerwo nĩ Kamau. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Nĩ kũgĩte na njatũkano gatagatĩ ka kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuragia arĩa mendekithĩtio gũtuĩka maminista a kaunti thirikari-inĩ ya Kiambu ya ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Governor Dr. Kimani Wamatangi. Ũndũ ũrĩa tumũrĩte debate ya gwakĩrĩria bunge-inĩ gatagatĩ ka MCAs makĩenda kwarĩria o ũmwe ũrĩa wendekithĩtio handũ ha kũmahĩtũkia marĩ hamwe othe ta ũrĩa marauhĩtwo nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ atũmenyithia ndeto ĩno makĩria. As many as of a similar opinion say aye. And will as many as of a contrary opinion say nay. MCAs kuma kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte maheo ihinda rĩiganu rĩa gũthoma na gũtaũkĩrwo riboti ĩrĩa ĩrehetwo gĩikaro-inĩ kĩao kĩa bunge ĩgiĩ marĩtwa ma andũ 10 arĩa mendekithĩtio kwamũrwo gũtuĩka macici thirikari-inĩ ya Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi. Has been a precedent in this house before where people want to bombard us with things and make it an emergency so that we pass things in the name that we are saving time. People want us to approve names and tell us that we will undo the mess. Why are we in the first place allowing the mess? If we have issues, let us raise them here. Even if we have 100 days or even 1 year, that is why we are here, to talk and make an agreement. Postponing the problem is not the solution. It's very difficult to go through this document within few hours, Mr. Speaker. So I request we as member of County Assembly be given at least 3 to 4 days to go through the document or the report and know whether to pass it or to reject it, Mr. Speaker. Kiheri kia MCAs marauga matiganĩire na ũrĩa kamĩtĩ ya mĩhang'o ya bunge ya gũthũrima aya 10 yatabanirie mĩhang'o yao makĩgĩa nganja na ũrĩa amwe ao marahĩtũkirio gũkũ arĩa maratungataga hau kabere thirikari-inĩ ya Ndagĩtarĩ James Nyoro makĩmũrĩkwo makĩria igũrũ rĩgiĩ mũrutĩre wao wa wĩra. We must peruse the document and see the performance and the achievements in the former regime. I beg to oppose. I cannot approve such a document in haste. I beg to oppose, Mr. Speaker.
we are out of order. We should not bring someone who is old to this assembly and to our country. She will not add any value. She's a nominee who was heading the Kasoba. The wage bill is very bloated in Kiambu County. She has been in charge. She's not fit to hold any public office in Kiambu County. MCAs aya marauga matigwitikira kuhuthirwo kuhitukia maundu kiundutho makihita kuruta wira wao na uigiririki. We don't disrupt the contribution of honorable members, and on the same point it is important that we ensure that we give every member an opportunity to make his contribution before this house. We extend the 10 instead of us approving instantaneously as at now, and then we can have more time to discuss and to go through the name. Order. Leu mendekithitie kamiti ino gutengemania ndereti ya umwe kwa umwe kiumbe niguo yariririo kiumbe na ahitukio kana aguithio. Members, Mr. Speaker, allow me to quote these words in Kiswahili version. Mwenda pore hajikwai na akijikwaa haumii. The wind up, I'm of the opinion that members consider these CECs extremely carefully and give it a lot of thought. To bring me a document with 10 nominees and term it as one motion. Bring me independent candidates. Let me look at candidates individually. That is order. Dereti no irathie na mbere. Be now adjourned pursuant to standing order number 1191. The said motion is open for debate. Kuma cikaro-ini cia mbunge ya kaunti ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. urathomera utungati wa arwaru thukuru-ini wa urigitani wa KMTC mwena wa Kitale ni tambite nende-ini cio kinyaniria ni thutha wa bica yake kana bica ciake kumira agithunguthira na gucanjamura mwana urakometio thibitari-ini nene ya Kitale ari na nguraro cia kunika kuguru kuringana na Rukersia Robai arathiaga na mbere na wira wake wa kurora arwaru riria arakorire kahika gaikarite gitanda-ini gatari na gikeno na niho aratuire itua riake ria kwambiriria gugacanjamura na ni undu uria uratumire onako kambiriria guthunguthira gitanda-ini uhoro turahea ni mwarikitwo mohoro gwitwo Kate Muthoni. Ni video ikoretwo igitamba nenda-ini cia ukinyaniria na kuguciriria eroreri makiria ma 50,000 kuria aingi ao mahutitio ni giko kia mutungati wa arwaru uria uronekana agicanjamura kahi gaka karia gakometio thibitari-ini nene ya Kitale na nguraro cia kuinika kuguru. Mwiritu uyu uria uikaine ta Rukersia Robai wa ukuru wa miaka 22 atutaririe itua ria guthunguthira mwana ucio araritacokirie irita njira ya kumucanjamura amuriria arathire kumutungatira gitanda-ini kiria arakometio aramukoriria atari na gikeno na hau niho aratuire itua ria gwikira rwimbo thimu-ini yake na kwambiriria gucanjamura kahi kau. After some time, after like 2 hours, that is when the video nika realize iko na a lot of views kwa TikTok, iko na a lot of comments. Sooner or later watu wakaanza ku screenshot that umepostiwa Twitter, and I don't even have Twitter by the way. I'm yet to download. So nilikuwa tuna receive screenshots. Robai uria ni murutwo thukuru-ini wa urigiti wa KMTC mwena wa Kitale augite iguru ria wendo wake wa gutungatira arwaru oho niendete guthungutha na makiria kuona ati ino ni imwe ya njira ya guteithiriria mundu kunyihia meciria na kimako na oho ni njira ya kunogora mwiri. I am passionate about dancing. Dancing is also very much inborn. So most of the time I actually even do my activities while dancing. So the inspiration is just natural. It is not even driven with anything. It is just natural. Kuringana na Robai mutugo uyu wa guthungutha na makiria riria aratungatira ciana iria ikomete thibitari-ini ti hindi wambiriria amu ni undu akoretwo agika itemi-ini ria gucanjamura ciana na guciteithiriria inyue dawa undu uria ugite ukoretwo na uguni munene. Yes, I do.
Especially when I'm giving medications. I normally go to, because hao ni watoto, I normally go to them with some kind of movement that is able to vaccinate them. That is, yeah, I dance a lot. Rubai augite itanya riake ni kwambiriria gikundi gya guthunguthira arwaru thibitari-ini iri ta njira ya kumacanjamura na makiria ria makometio thibitari-ini kwa ihinda iraya. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Kate Muthoni. Nega muno Kate Muthoni ndu wa riboti iyo yaku. Mihango yothe ya uguri na wendia wa dawa ruhonge rwa KEMSA igucoka gutafanĩrio kana gutafanĩrio kũhĩtũkĩra mitambo-inĩ ya kĩrĩu na tugaga ya computer. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Wafula ni ugĩte atĩ ikinya rĩu nĩ rĩkũnina ungumania ũrĩa ũkoragwo kuo hĩndĩ ya kũgũra na kwendia dawa cia thirikari. Nĩ icera rĩa mbere rĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ thitoo-inĩ cia rũhonge rwa KEMSA Embakasi kaunti ya Nairobi, akĩonio ũrĩa mĩhang'o ya wendia na ũgũri wa dawa na indo itiganĩte cia ũrigiti ũthiaga na mbere. Ũrĩa ugĩte thũgũrĩ o yothe thitoo-inĩ ĩno ĩrĩtabanagio kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu itemi-inĩ rĩa kũhinga mathenya ma ungumania. Use of ICT technology in moving forward. As Kenyans are aware, previously KEMSA has not been in your good books, you media guys, and you still, and I hope nobody's going to ask me about COVID billionaires, because together with the board and the management, we have agreed on what they need to do, and we are going to use technology in ensuring that everything that is done here operational-wise is transparent and there's accountability. And for those businessmen and women outside there who are looking to do business with KEMSA, you are welcome, but just know that we are going to move digitally. Wafula ugĩte thirikari irarutithania wĩra kwa hakuhĩ na KEMSA gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩa thirikari gĩa kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti mathibitarĩ-inĩ makĩria kũnina mathĩna ma ũnyihu wa dawa. And one of the things that we have agreed with the board of directors and the CEO is improvement on operational efficiency, that we are able to increase our order fill rate from the current 56%, and we have a target to take it to at least 80%. And we are hoping to achieve that in the next few months. Ongereire atĩ mogarũrũku marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kuma rĩrĩa aruti amwe a wĩra marũgamirio mwaka mũhĩtũku marorete kũrĩka na hatirĩ ithenya rĩrabatara mũruti wa wĩra rĩgũtigwo guo. We must recognize that employees, we need to recognize them as an investment and not an expenditure. And therefore the reforms are going to go on. And through the board and the management, they are going to look at what are the best ways to achieve optimum staff for us to be able to perform that which is expected of us from the rest of Kenyans. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Jenga Wambui. Ya riboti ya Jenga Wambui niyo gututirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri mohoro mangino na ciehanda thaa ithano cia rucini athina bena kwira tabarira ya kimuri ni ndamenya muthi kwina maundu maingi muno meko makiario ni ukuyuria kana wendo ni uthiraga na wendo wathira mundu amenyaga ati he maundu maingi muno kwaririo megi uhoro wa wendo thiini wa tabarira ya kimuri na ndegwa nginya mundu ranjira na ku backstage ndikuga uri ranjira tondu ranjira ati anga gutikoragwo wendo icio ni njini ciire cigoko ikirorwo ni njui mundu gwitwo Mike Jenga na Ndiritu Ihura na timu yake ni mekurora hau ati anga wendo ndiika ugitura kana ona nikukiri wendo na kana ona ungiurio wendo ungiutariria niki na wathira mundu amenyaga atia mundu gwitwo Njengerekerie kuiya kahinda gaku kengonyiti ogeni kuhana tia rucini ruru gutirika nae no kwihorera kuria kwa mbari citu nderiu aboi matiriganagirwo meko kaundu eka muboi kaundu ndakarigana ona ndoi gukua mwana na ngoi muboi akororagwo uguo agakunira kiara haya okay ugithianga kidogo ri ukona bururi ugikura na tondu he mundu wandagia maundu megie uhoro wa nenda cia ukinyanirio gwitwo Internet of Things ngo njokete kumwita tondu aroraga future na ni njui ni ari uhoro cio wa mwiritu cio terathira arakora kana kau ni gita kugoro gia thibitari ndamenya ihura ni ari waria baadaye mwiritu ucio ri ucio riu ucio araruta wira wake ucio ti wira ni ritana. That's a calling, ni ritana. Good. Na ucio ni mundu uguthie hanene muno
nona we ona ndarerigirire kumenya uria kurathie na mbere no kuona aronie maundu nenda-ini arakoria kana kaboekete uguo gegaika koguo ucio ni mundu wina ngoro ya undu. Thengiå må no kä haro nä gä aku njenga. Asanti nä ngatho nyingä må no må no må no rå cinä rwa å må thä kwä ragwo wendo nä å rirå rutaga må ndå kä nä njå tå gå thaka rwä mbo rå u rwa Joyce wa mama te wendo nä å rirå ngainda gatarä kå nene tagwo Michael Njengo må thenya nä njugaga nä thayå matanya makwa atä kå rä a guothe må ratå rä ra må rä kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho ona inyuä må rä thayå. Karibu sana njamba ya wä ra. Nä kwega må no tana tonyarä he må thuri ndona å hakä two mahåa nä Ngai. Må thuri å cio etagwo atä må thuri å cio rä må thuri må rata wakwa må no njä ragwo atä Gathaia kana må irå rä atä å gemu wa thuri nä kå heo mathaga metagwo mahåa mbuä nä Ngai. Ngå twara kå rä a thuri acio må ikarange mwarangie nao gacandi kamwe å guo tå thi tå horere no nyende må no kå matha tondå nä nyendaga kuona å rä a ngahana gutirä kä ndå kä mwagota kuona å rä a å kahana niä nä å ndå wa gå ikarania nao rä andå nä nginya ciakwa iranjia nderu-inä twacemania na ngiri rä u rä nä block ä no ä ngä gå thiä make rä u rä nä ndä rona he må tå mia å mwe na athuri ä rä no må thuri å mwe na mbui ndio tikå menyaga no abanyoks wakata kaguä ma nä må thuri å ä gatagatä no twaka nä ngiri haia agitä te må no ngiri onake nä ciumä te må no rä u ndamå ria atä å anja rä u ndä andå serious rä u må ndå agå gakorwo nä aroka no thiå ndaroka o uguo bane. Oh my goodness ngatho nyingä anyway nä må thenya mwega må thenya wa må thä njega na kwä na ciå nyingä må no tumana wa kä macua ndahå ngahå na tå cicigie wendo na definition ya wendo hihi ya aguka a maitå rika ritå na rä a rä ngä rä roka atä na gä kå yå-inä atä maraikie ndå ngå cia 16% arä a mararä rika inini hihi rä rakoragwo rä kumä tie maå ndå megiä atä kä hiko those statistics njoania gå tå rorera no thaa ici arä a matetä kä tie na arä a maumä te gä kå inä 39% acemania na rika no gä ka polling ona ta gå kå kana kå rä a kå ngä umuorie no wende kå hika arakwä ra ndarenda ici nä kä kä ngwä ciria nä kä kä ama mekä rä te value hihi rika inini rä taä maå ndå mambata macio had a very dry experience imwe very different kendemete ya mwanya muno over the weekend na turajia in fact ni direct ino irajirie kwariririo haria ndirari matwa ni murutaga wira mwega muno ta riu ni ndamwiroragira riu marakianjia uhoro ucio groove ira haria turaikarite harari na ritaroi na nä irä tu ä rä athaka må no irä tu ehorereri må no matirä na maå ndå maingä mekinyä te må ndå ena må rago wake igä te harä a na å rä a å ngä na wake harä a na nä endetie iria irakopa ona rä u ici cia gå koma icio cia ciringi igä rä må ndå å retia mbeca nyingä igagä rä rwo metha-inä icio cia komio tumande ri cia komio na ndari na by the it reached a point ru tuthiangite ni uhoro wa mwanya muno kuigua mwanake agitorio ngi babes na kiria no airetu manginyitana moko airetu mangi hug airetu mangitana urio ngi bibi na ki tutionaga tari undu munene but eventually I had to ask na niwe tiri oyo baby muno what's going on aja this is my girlfriend this is my lover
Riu uyu muhiki uyu ni murume. Muhiki uyu ri uria ni murume we. Na kino muhiki. Okay. I was like, okay. Na hathiaga atia. No. Mwana ũrĩa ũrona harĩa ũrĩa no wakwa rĩu ũyũ na kĩo cio ũngĩ nĩ mwarĩ wa nyina no ũyũ. Ndamoria, and what about either maithe ma ciana ici? But that's past. That's past. Rĩu ĩno nĩyo family itũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ ithe na nyina ao. Jika twacemania na muthuri umwe turarĩ base nĩguo andũ aitũ mamenye maũndũ marĩa tũrarĩrĩria. We nĩ ũkĩũĩ kwa mũhiano ta rĩu ona tũngĩtigana na Inooro mĩaka ta 50 kana 10 kana 3 ngorwo ndĩ na kaũndũ ka mũciĩ no nginya ngwĩte. Rĩu mwanake rĩu mũthuri agĩta athuri tondũ mũriũ nĩararehe mũtumia to matũra Rũraya. We nĩ ũkĩũĩ thikari tu nĩrĩkumĩtie mũno gwĩthĩnja ndoba na kahema wakokĩra wa kanitha PCMF wagĩta wakorwo wa kama wakorwo hagĩta ona showe agakĩrutwo kũrĩa matũra-inĩ akarehwo na mũhĩrĩga metereire mwanake akĩrehe mũirĩtu. Wĩtĩkie kana ũrege gwakinya mwanake ararehire mũndũrũme ũngĩ mena mĩndĩga kĩongo. Nyina ngwĩciria arekĩragwo thakame thibitarĩ ici nene cia Nairobi. Kuongererwo mĩrukĩ tondũ rĩu ĩrĩ nĩ gũthira mĩhũmũ nĩ gũthira nĩ mũrũkuo nĩ kababa karehe mwani ũkũnga ha na marakĩaria kĩana kũrĩa na nĩ arigwo nĩ kĩ nyuĩ mũramaka nĩ kĩ gĩkĩra mũramaka nĩ ũhoro ũcio. Rĩu hihi maũndũ maya nĩ marĩkũ maya njenga maragĩthiĩ na mbere? Nĩ tũkũmarĩrĩria tũthagumie. Nĩ njũĩ Joanne nĩ egũtũhe rwĩmbo rũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Brendan atĩ wendo nĩ ũrirũ. No mũthuri wĩtagwo Joyce wa mama Kiptaram nĩ akũgeithia mũno. Asanti sana. Twambe tũthagumie ka twambe tũigue rwĩmbo? Tũthagumie. Okay. Atirĩri bũrũri na Brendan nĩamakĩte kwaja mwanake ũcio arahanaga Brendan. Mũrehani kana mũreho? Ndeciragia nĩ Brendan. Atirĩrĩri bũrũri 6:12. Atirĩrĩri bũrũri 6:12 nake mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani arĩ hamwe nawe we njamba ĩno ya ita. Atirĩrĩri bũrũri 6:12 nake mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani arĩ hamwe nawe we njamba ĩno ya ita. Hau igũrũ kidogo no waumĩrĩrwo. Nĩ njũĩ Bishop nĩ egũtwĩra tondũ niĩ ndĩrona tarĩ ithuĩ tũbatiĩ kumĩrĩrwo. Bishop, karibu sana. Asante. Muno. Niĩ nĩ gũthiĩ tũrĩthiaga na inyuĩ handũ twathiĩ tondũ handũ twathiĩ even that day ndaheana ũhoro ũcio no matũririe andũ acio no mũhote gũtũcokanĩrĩria ithuothe handũ mũmete ndamenya nĩ tũkũbanga we'll get to see nĩguo maurie ciũria o enyewe. Karibu sana. Asante sana. Amen. Ngwaria ũhoro wa atirĩrĩri bũrũri itanamba gũkĩgeithania njuge atirĩrĩri bũrũri metagwo judges na nĩ andũ arĩa mokire gũthamaka thutha wa Joshua na ibuku rĩu rĩa judges rĩaragia ũhoro wa failures of Israel, ũrĩa Aisiraeli mafĩrire tondũ thutha wa Joshua andũ matiacokire kwenda Ngai rĩngĩ wega. Ibuku rĩu rĩothe rĩa atirĩrĩri bũrũri rĩaragia ũhoro wa apostasy and deliverance. Ũhoro wa apostasy nĩ ta kuga a level beyond backsliding na ũrĩa andũ acio mangĩnderivwo na ũcio nĩ ũhoro wa mĩaka 1050 before Christ, 1050 years before Christ. Rĩu hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya Gideon tondũ chapter 6 ya atirĩrĩri bũrũri ĩraria ũhoro wa Gideon na maandĩko marakiuga atĩ
hĩndĩ ĩyo mũraika agĩũka agĩikara thĩ na aikara thĩ harĩa verse number 11 na arĩ wa mwena wa Joash na Joash arĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa Abezraite where his son Gideon was threshing wheat in a winespress to keep it from the Midianites. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo maandĩko mekuga mũraika wa Mwathani oka akĩapia kũrĩ Gideon akĩmwĩra Mwathani arĩ hamwe nawe we mũrũi mũnene wa ita, mighty warrior. Rĩu nĩ ta kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideon nĩ kũrĩ na ũhoro thĩinĩ wa maandĩko kuonania ũrĩa we ehokete Ngai nginya Ngai we mwene agatũma mũraika akamwĩta a mighty warrior. No ngĩthoma thĩinĩ wa verse 13 nĩ ũgĩkora agĩkĩũria Gideon agĩkĩũria, if the Lord is with us, why has all this happened to us? Where are all his wonders that our fathers told about us when they said, did not the Lord bring us up from Egypt? But now the Lord has abandoned us and put us into the land of the Midianites. Andũ nĩ marakaya makoiga kũrathiĩ nĩkĩ toguo njamba ya wĩra roria kũrathiĩ nĩkĩ na Ngai nĩ oigĩte nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ. No nyende gũkũririkania thĩinĩ wa maandĩko hoigaga thiĩ Asa wa Odedi akĩrwo thiĩ ũkere andũ aya a Isiraeli niĩ Ngai ndĩkoragwo hamwe na inyuĩ rĩrĩa inyuĩ mũrĩkoragwo mwĩ hamwe nani. Rĩu a deplorable state yonekanaga andũ magĩka ũru after ũru when they don't fear God. A deplorable state. Rĩrĩa kwagaga reconciliation and peace kuonanagia so loudly andũ a matiĩtĩgĩrĩte Ngai. Nĩkĩo ũru wonekaga after ũru kuma kũrĩ andũ tondũ marenda kuga atĩrĩrĩ they do not fear God. Rĩu hĩndĩ ĩno ya Gideon aroria kũrathiĩ nĩ ũndũ wa kĩ na maithe maitũ no we nowe wamarutire Egypt. Nĩ ekire wega nĩ kũmaruta Egypt na amaruta Egypt in the Exodus makinya Numbers ukora is a book of murmuring makiambĩrĩria kũnegena na rĩu andũ manegena magarigadi na Ngai akameherera to Ngai arĩkoragwo hamwe na ithuĩ ona ũmũthĩ rĩrĩa ona ithuĩ tũrĩkoragwo hamwe nake. Yes, amen. Nanga Bishop Tano duke Bishop utani no tuike progressively no atahe na mbego ya Ngai ndigaru ho tondu riu ona nguo ĩkĩrĩte nyonire ndĩmĩigĩrĩire hau ngwendete gwĩkĩra ũguo radio onanagia authority no tuike Bishop. Thank you muno twina Bishop tucokagia ngatho muno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe nawe anja andũ nĩ marathoma ena mũndũ anjĩrire atĩ akania gũka gwaku cukuru nĩ okĩona mabuku ma Njenga harĩa tondũ anjĩrire atĩ theology Njenga ĩrĩa athomire ndĩarĩ nginyanĩru. Koguo twacoke muno thank you muno Ndagĩtarĩ Evans Njoroge. Asante sana Bishop na ningĩ Ndagĩtarĩ Beatrice Mũirũrĩ kai counseling psychologist kuria kuma St Paul's. Karibu sana. Asante. No igua nĩ twauga atĩ baba ahumbĩtwo mathaga nĩ Ngai na onawe nĩguo ndona makĩria nĩ Ngai mwĩhokeku twamwĩrekereria rĩ nĩ arutaga wĩra wake tondũ it is in his own time ti ũndũ mũndũ akoragwo abangĩte mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga. Ataugire mwaka no ngĩ mĩaka 43 wonaga ũthiũ ũmwe mũndũ ũmwe mwaka nongĩ na ĩgathire ĩyo na ndinogete na no gũthiĩ na mbere na Brendan arakĩmaka atĩ na yake nĩ ĩtatũ ndiũĩ aramakio nĩkĩ nĩ tondũ o mũthenya naguo nĩ gũkwĩrutĩra na kũmenya Ngai nĩ amahete kahinda ga gũkorwo me hamwe. Wĩra wao ũguo ndoigire hĩndĩ ĩngĩ nĩ kũrĩmĩra atige kũmaka tondũ o mũthenya erekereria Mwathani Ngai nĩ arĩ mwerũhagĩria hinya na nĩ egũtũma mathiĩ na mbere. Wendi wa ngoro ciao nĩ ũrĩkũ? Nĩ maũĩ nĩ maũnengeraga Ngai ono kwa nĩ twana tũu nĩ mamenengeraga twana tũu Ngai amarerere tondũ matingĩhota kwĩrerera marĩ oiki na koguo o mũthenya nĩ kwĩharĩria
na kũrenew vow thĩinĩ waku o mũthenya atĩ wĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩu na nĩ ũkwenda gĩtũũre na koguo wambĩrĩrie kũcaria Ngai na njĩra ya kũũrĩmĩra. Ndũrĩ waringĩrĩria baba ahake mbwe cia karangi? Ndarĩ ahaka mũthenya ona ũmwe. Ndũrĩ wamũringĩrĩria? Ndiamũringĩrĩria tondũ anjĩrire itiratura. Na koguo we arĩa akũringĩrĩria? Ndaningĩrĩirie no niĩ ndahakaga ciakwa. No nĩ ũndũ wake gũthiĩ na mbere kwaga kũhaka-rĩ, akĩnjũria rĩu ũragiĩka nĩkĩ? Ũrĩa tũtindaga atumia tũgĩthiĩ ũkagũra gĩkĩ ũkagũra kĩrĩa nĩguo atĩ ciakwa itige gũkiumĩra. Akĩnjũria rĩu ũragiĩka nĩkĩ? Ciakwa nĩ wona ta irathueni itiratura. Koguo-rĩ tiga gũtinda ũkĩgiĩka, iganĩra na ngĩiganĩra, and somehow desire ya gwĩkĩra rangi ĩgĩthira ngĩmĩrekereria. Ĩgĩũka o ũguo ĩthiĩte tondũ ndiambĩrĩirie gũkorwo ĩhana ũũ kĩambĩrĩria, ĩthiĩte ĩgĩkũraga ĩkĩgĩaga mbui o ũguo kahora ĩgatigarĩrwo na haha thutha tu no hena ũirũ. Na ndarĩ agĩa na thĩna nawe kũhana ũguo? Ona ndiĩ kana ona thumbũkaga ndarĩ athumbũka nĩyo. Nĩ ũkũigua nĩwe wambĩrĩirie na niĩ ngĩoerera rĩu tũkĩiganĩra na rĩu narĩ anini nĩo manjũragia, mam ĩyo nĩ njuĩrĩ ya biũ nĩ kũhagĩte ndawa ĩtuĩke white. Nĩ ndamakora harĩa by the airĩtu maikarĩte harĩa gũikarĩte harĩa VIP lounge, airĩtu maikarĩte hau makirana nona niĩ ũrĩa ndenda ciakwa ihane na tũkwanjia kuona makĩhaka by the white very soon. Ona kũrĩ marahaka? Ĩĩ, tondũ nĩ gakundi ndakora nja makwĩroreire wĩ harĩa ũikarĩte thĩ. So it's admirable na nĩ ngatho nyingĩ mũno. Ndirĩ ndahaka na kuma rĩrĩa ndaiganirie kũhaka nginya hairdresser wakwa ndamwĩre nginyagia na hau nĩ ndanoga na ndigũcoka kũhaka, ndũgacoke kũndingĩrĩria. Nĩ tondũ ndakĩingĩraga saluni thondekwo ngerwo reke tũhake reke tũthondeke ĩtige white ĩno ĩthire. Mũthenya ndanogire ngĩkinya mũico na ngĩiganĩra na ndikoragwo na thĩna. Rĩu ona angĩ nĩ gũka moka kũhutia ndanathĩnio mũno mũtwe hutie. Watonya kĩrathi? Nĩ monaga nĩ authority yaingĩra? Twĩ relationship thaka mũno na arutwo akwa tondũ as you say nĩ maroraga makona there is age, there is wisdom na tũkahota gũtwarana. Koguo it's not an issue na ti thĩna na atumia aingĩ nĩ thiĩte na mbere ngĩonaga nĩ ĩratuĩka it's not an issue of contention, nĩ issue ya mũndũ kwĩĩtĩkĩra tondũ atumia nĩ macokete kũnjĩra rĩu ngũikara tawe gĩkĩ gĩtambaya ndigũcoka gwĩkĩra rĩngĩ no kona nĩ marandĩa. Nĩ kũrĩ freedom mũno ya kwa gwĩkĩra gĩtambaya na mĩndĩga. Nĩ ũkaigua wĩna wĩyathi mũno wa kwĩĩtĩkĩra. Ũhoro ũcio wothe ũkaga nĩ kwĩĩtĩkĩra, mũndũ akamenya ũguo ndĩ nĩguo Ngai anyũmbĩte na nĩguo njagĩrĩirwo nĩ gũikara na ndigũkorwo ngĩthĩnĩka. Koguo wambĩrĩria kwĩĩtĩkĩra rĩ maũndũ magoka ona ndiririkanaga ndĩna mbui nĩ andũ matũmaga ndirikane. Yakinyire hau ndiririkanaga atĩ ndĩnacio nĩ andũ matũmaga ndirikane. Ngũcia njega mũthenya ũmwe rĩ tũkwĩta Mr. and Mrs. Mwirori tũmerorere maikare haha matwĩre experience na nĩ ũgatwĩra kana kwĩna hĩndĩ wanakinya ũkoha mĩrigo ndigagwĩkwĩra hĩndĩ ĩyo ngũkwĩra rĩu ndiĩ ndoha. Ndĩ wakinya handũ ũkaigua rĩu nginyanagia na haha kĩigana nĩ kĩigana kĩega. Njiguaga atumia akiuga atĩ ndikenjerwo ngui gũkũ. Aca ndũrĩ wakinya taũ? Ndirĩ ndakinya kuga nĩ nguoha atĩ nĩ ngũthiĩ ona ndiũĩ. Ndirĩ ndakinya kũrakara gũkinyaga hau mũndũ arakarĩte to that extreme ya kũigua gũkũ ndigũikara ndikũrara rĩngĩ kuo ũkohania tũndũ twaku ũrorete. No wanacioha ũgaciga harĩa ũguo. Aca ndirĩ ndacia ndarĩ anginyia handũ hegũtũma njigue nĩ nguoha. We arĩ oha cia gũthiĩ thabarĩ. Tũroria maũndũ ma tondũ rĩrĩ ndũĩ Gĩkũyũ-inĩ ũiguaga kĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ndikenjerwo ngui gũkũ na nĩ narrative ĩ gũkũ kana rĩngĩ ũkerwo hĩ mũtumia rĩ ũkaigua itũra rĩkĩheana ũhoro no nĩ mĩaka ĩrĩa ĩthiĩte aroragire nyũngũ nĩ aroragire nyũngũ na ndĩratugĩragia ngero atĩ kũraga nyũngũ nĩ kwĩroga nĩ kwendwo ũbatiĩ gũkorwo ũgĩcoka njenga ngwĩciria gĩtamarĩ gĩathĩ nĩ gĩũke rĩu no tũtongorie gĩathĩ nĩ gĩũke. Nĩ wagwetire ũhoro wa mawendo maigana ũna
no he mawendo matatu warikirie namo na ngwiciria nimo maya mawendo maria turona taru uyu arauga atiri Jega na Derito, it is the trend nowadays. You get ladies dating, and I'm a witness. I have done this before, and I'm in my marriage. Yeah, but I have no feeling for men anymore. A girl will love wholeheartedly. Na wedomo ndesiragia horo waguo the other day ona ngehariria ndu wa show no muthi no endo ria ugira wa last ni haturorete haha ati the core area Ngai anjirie nayo ya kindu gigwitwo family irathi ikiuraga thengio bwana Njenga na njamba ya wira ria twari haha ni twaririe horo wa wendo na ngiuga wendo wa Ngai ungituiria kuma kuri maandiko wendo ria Ngai endire na andu naguo wetagwo agape na tukiuga agape is a caring for and seeking the highest good of another person without motive of personal gain. Ucio niguo wendo uria wi wa Ngai na wendo ucio wa Ngai niguo wendo uria positive na mawendo mangi meri moka matatu mawendo positive na mangi matatu mawendo negative. Wendo ucio ungi ni friendly love etagwo phileo tondu agape no kigirikio nakio na ni kuri wendo twetire sturgo wetagwo family love uria andu thiini wa family mendanite no ni kuri wendo wetagwo wa sinful nature wetagwo epithumia physical love o andu uria mendanite physically nigetha meke maundu macio physical na more so wendo ungi wetagwo porneia wetagwo passionate lust passionate lust kana tukiuge illicit sex na ni kuri wendo wetagwo eros uria wetagwo romance love erotic from the word eros na thiini wa Greek ni kuga lust na niguo urehaga extreme etagwo porneia egetwo passionate lust na kwina wendo ungi wetagwo wa sorge wetagwo wendo wa belongings tora mundu angienda ngari yake kana nguo yake riu mawendo maya tondu andu wakwa gukorwo mena background mararutwo uhoro wa agape love wendo wa Ngai maurore kuma Romans chapter 5 verse 5 maurore kuma 1 Corinthians chapter 13 from verse number 4 ikurukite maurore from Ephesians chapter 5 verse 2 maurore kuma ku Colossians 3 verse 14 marore a topic etagwo agape love maga gukorwo mena agape love andu acio megukorwo mena mawendo macio mangi negative mawendo ma sexual immorality iyo tuitaga porneia etagwo immoral sexual conduct and intercourse. It includes taking pleasure in pornographic materials, magazines and televisions, including live pornographic materials. Live pornographic materials is women dressing in a manner as to pass the boundaries of proper reserve, which manner is equally wrong as the desire it provokes. Atumia gwikira kwihumba nguo cia gutuma maguciririe andu to their body, not even to the dress, to their body. Kwarahura ngui tondu na Adam na Hawa hindira mehirie na magikora me njaga maandiko moiga kuiga ngona ria rutirwo ria njaga. Two innocent animals according to the Bible died in favor of tinya mairario ona tiga thakame kunyuo ni ruwa rurendo mahumbo njaga. Uguo nguo ni ya kuhumbira njaga paradventure ti ya kuonania na kuria njaga eri. No my dress my choice. Eri moiga my dress my choice ni moima kuri kindu gitagwo moral ethics.
ethics and excellence nĩ mehera thĩinĩ wacio rĩu nĩ matuĩka o na nĩ matuĩka ciana cia Eve ũrĩa warĩire itunda literally in Hebrew rĩa kuga I want to be my own God. I don't need God if I ate of this. Tondũ the moment you eat of this, you will surely die. Rĩu arĩaga nĩgetha aigue mũgambo ũrĩa wamwĩrire you will not surely die. God knows when you eat of it, you'll be like him. Rĩu arĩaga atuĩke ta Ngai. Atuĩke mũndũ independent. Na roho ũcio tangĩkũmwo kũgĩe na ũndũ wa andũ kũhonokio kuma kũrĩ roho wa independence. Andũ no megũthiĩ morĩte. Ta ũrĩa Bwana Njega ndakũrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mũtumia ta ũyũ ahikĩra mũthuri ũrĩa. Submission thĩinĩ wa Greek yugaga is yielding unto. Nĩ kũneana right yaku kũrĩ mũndũ ũrĩa nĩgetha gũtigagĩe two centers of powers. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrarũĩra two centers of powers nĩ tũroima Ngai-inĩ na nĩ tũiguire haha tũkĩthoma ndeto cia Gideon. Ngai arĩkoragwo hamwe na ithuĩ o rĩrĩa ithuĩ twĩ hamwe nake. Rĩu wendo ũyũ ũrĩa twĩrĩtwo ũhoro wa sexuality. He kĩndũ kĩngĩ gĩcokaga gĩgoka gĩtagwo impurity. Greek yugaga akatharsis. Akatharsis nĩ kugaga atĩrĩrĩ immoral sexual conduct. Mũndũ ũcio nĩ atuĩka impure, nĩ atuĩka mũndũ ũramenjana sexual sins, evil deeds and vices, including thoughts and desires of the heart. Rĩu nĩ oima Ngai-inĩ. Rĩu egũkorwo ahukĩtwo nĩ roho wĩ. Rĩu egũkorwo ahukĩtwo nĩ roho wĩho wa kuonaga ũrĩa tondũ ena kĩũndũ kĩa illicit sex. Ningĩ akono ũyũ ũngĩ ena maitho meho mataraigania. Na nikio Job 31 verse 1 yoigire. Job akiuga ndĩrenda kwĩhĩta na kũthondeka kĩgongona covenant na Ngai, covenant na maitho makwa ndikerorera mũndũ wa njoguo ndĩmũrirĩri. Akimenya maitho mangĩkorwo matarĩ na covenant na Ngai megũthiĩ makĩriragĩria na ngoro ĩgĩe na mũhũmahũmo ĩthũke yume Ngai-inĩ. Ndathoma haha mam ndĩrona atĩrĩrĩ o gĩthiĩ ũguo thiĩte ngona kwĩna andũ aingĩ maraikarania nyũmba ĩmwe no matirĩ kĩhiko-inĩ. No igua tarĩ ũcio mũtumia ũcio wauga we nĩ witnessete I have done this before. Akauga nĩ akoretwo na relationship na mũtumia ũngĩ and she's still in marriage but have no feelings for men anymore. A girl will love you wholeheartedly. Ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa ndamenyire arĩ gay tũikarĩte mũno ndio gwake nĩguo arauga no nĩ ruo rũnene njeke atĩa. Ũyũ ũngĩ akauga atĩrĩrĩ good morning Kimori. Thank you for this topic. It comes at a very timely time, at a very timely place. Sometimes I wake up to find my wife masturbating almost twice a night. What can I do? Andũ othe meke hiko-inĩ. Othe meke hiko-inĩ. Tukiona ithuĩ twĩ nja. Turona meke hiko-inĩ, nĩ megũthiĩ holiday, nĩ megwĩka marĩa mangĩ. Nĩ ũkũririkana last time mũtumia watwandĩkĩire agĩtwĩra nĩ mĩeri 8 matarĩ meka gĩko kĩa ũhiki. They have never slept together. Mĩeri 8 no nĩ maragia na makajoke around kũu nyũmba. Andũ aingĩ me nyũmba ĩmwe no matirĩ kĩhiko-inĩ. Arĩa ora convenience kana kĩkĩ. I don't even kĩtoigwe. There's a perception. Na perception nĩ njũru tondũ ndĩrenda kũmeet inyuĩ ũrĩa mũrenda kuona. Na koguo acio me hamwe rĩ matikaranĩtie hamwe nĩ ũndũ wao enyewe. Maikaranĩtie hamwe meet needs cia society. No within themselves there's a sense of emptiness. Mũndũ wothe wĩna mĩtugo yothe ũrathoma haha. Inside them there's a sense of emptiness. Koguo wa mbere nĩ magire Ngai ndarĩ handũ arokera mathabu-inĩ mao. Koguo mũndũ ũcio ũngĩ nĩwe ma-idolizĩte nĩkĩo maroiga girls love tondũ idol yake ti Ngai nĩ mũndũ ũcio ũngĩ tondũ the sexual lust turerwo ĩyo nĩyo arorete mbere na nĩyo arageria ku meet
we mwenyewe akeaga, there's a sense of emptiness in her or him, koguo arathie na kouja outside of himself gũcaria keu araga. Ona kurararwa mutumia ũngĩ. Ona angĩkorarora mutumia ũngĩ, there is something empty in her, thĩinĩ wake. Na koguo areciria ũcio mutumia ũcio arona ta mũthari mũthaka kũmũkĩra rĩ, niwe wĩna kĩrĩa aracaria. Ni validation yaretha? Ni aretha validation. Okay. Yes. Na koguo agietha validation rĩ, ũyũ nake rĩ, ũcio maracemania onake nĩ mũndũ empty. Oko nake nĩ aracaria. No ithiũrũra? No ithiũrũra nake. Koguo andũ empty rĩ, megũcarania on what unifies them. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa ma unify nĩ sex. Mwĩrĩ tu, meke ciĩko icio mareka, maigue ta magĩa sense of release, maigue nĩ makena. But beyond that, gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda. Gũtirĩ investment menayo into the future ya ũgai wao, kana future ya kĩrĩa marathomithia ciana, ta cio mena ciana, tondũ rũciũ rĩ, mwana ũcio nĩ egũkũra, nĩ egũthiĩ thukuru, nĩ ekũigua kwĩna mwana, wĩna dadi na wĩna mami, no ũyũ rĩ, arauga mami nĩwe everything. Mwana ũcio nĩ egũkorwo ena vacuum. Na koguo onao thĩinĩ wao rĩ, ingĩmera mambe macarie what is lacking within themselves. There is a vacuum. No tũtiũĩ twendaga kũrora maũndũ marĩa mangĩ mothe, no tũtiendaga gũ-center on ourselves because it's difficult to center on oneself. Nĩ hinya mũno ũkĩnjĩra niĩ ndĩrore iteyũĩ, wambĩrĩrie kũnjĩra rora ũna waku, nĩ tondũ tugaga kĩrĩma kĩrĩa kĩnene mũno mũndũ angĩhaica nĩ kĩrĩa gĩa kwĩmenya we mwenyewe. You have to identify yourself. You have to know who you are. Na koguo kĩrĩa kĩrakĩte thĩinĩ waku rĩ, wambĩrĩrie gũkĩcaria, ũkĩrĩmĩre na ũcarie kũrĩa ũgũkĩona in the best way possible, ũgaidĩtwo nĩ ibuku rĩa Ngai. No rĩu nĩ twakinyire handũ tũkĩiga Ngai kando, and that is why St. Augustine says we are empty until we find our rest in God. Rĩrĩa twamũcaria na twamuona oka thĩinĩ witũ rĩ, maũndũ maya mangĩ mothe nĩ makorwo me minimal na nĩ ũkũiganĩra. No rĩrĩa ũtariganĩire wĩhe Ngai, anything else is an idol. Na nikio tũgũthiĩ kũrĩ kĩo, nikio nguona mũtumia ũngĩ ngona te mũthaka mũno nene maũndũ mega, na tikwenda to deep tondũ mũndũ nĩ andũ arĩa matari mwena ũcio nĩ marigagwo gũthiaga atĩa, tondũ o mũndũ arĩ njĩra ĩrĩa ombĩtwo nĩ Ngai nayo ya meet those sexual needs, nĩ omoĩ ũrĩa gũthiaga. No nĩ through orientation. Tondũ mũndũ ũciaragwo hano. Gũtirĩ mũndũ ũciaragwo hano. Orientation. Nĩ orientation. Na na theories tũgeragia gũcaria itwĩre na nĩ ipropagatwo nyingĩ mũno, no nĩ harĩ kĩanjo kia mũndũ ũyũ exposure niki. What did you get exposed to? Your first orientation ya sex ĩrĩa imire nako. Rĩu ĩgatũma that orientation ĩgatũma mũndũ age gũcoka na thutha okorwo nĩ makinya ma kanitha, nderagwo atĩ na ndathomithĩrie atĩ kĩrĩra haha ningĩ tũgacoka kĩrĩra gĩa kanitha gĩthomithagia mũndũ atĩa mũndũ waku, who are you and what is your relationship na Ngai, nĩguo andũ aya angĩ othe moke. Tondũ ũngĩaga that na disconnect, then I will search for God in everything else other than himself. Ona ĩkorwo ndiĩtĩkĩtie Ngai, tondũ rĩu kwĩna andũ aingĩ mũno mamũrĩkĩtie confess makauga they are atheists. Tũmetagwo angĩ matiĩtĩkĩtie, kwĩna angĩ metĩkĩtie nyameni. Arĩa okĩrĩa etĩkĩtie. Ona ũcio ũtetĩkĩtie. Ona ũcio ũtetĩkĩtie. Kĩu etĩkĩtie nĩ kĩbatiĩ kũmũteithia gũtuĩka mũndũ. No. Tondũ ona kĩu nĩ empty. Kĩndũ kĩu rĩ, either nĩ gĩa gwacũhio, nĩ gĩa kũmbwo, Ngai nĩwe ũkĩhete muoyo. Koguo rĩ, source yakĩo rĩ nĩ Ngai, na koguo ona kĩo nĩ empty. Egũthiĩ athingatane nakĩo, arore biũ ningĩ one nĩ futility. Hatirĩ thĩna kĩrĩa egũcaragia rĩ ndanona, koguo ambĩrĩrie gũcoka ningĩ bara nginyo. Na nĩkĩo mekuma from one relationship onto another to many other things, nginya mbeca igatuĩka nĩ cia kũ-worshipwo because there is an emptiness. Icio ciothe nĩ cia kũmbwo nĩ Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩyũmbĩte. Nyameni ĩyo nĩ Ngai ũmĩhete muoyo. No nĩwe ara idolize. Na nĩwe arenda kũ-focus on. Koguo the minute we move away from God and focus on ourselves as human beings, there is shortage ya kĩrĩa tũretha tũtingĩkĩona thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Na koguo rĩ, we will focus on what will bring us pleasure. So we are pleasure seeking people. Na nĩ ũthĩ ona thiĩ nĩ itwĩraga tũcaragia kĩrĩa gĩgũtũhereria ruo. Ona korwo tokĩũru. Ona ũngĩkorwo nĩ ũgũkĩona kũrĩa kwagĩrĩire. Kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ, nakĩo gĩtingĩkũrehera thĩna, na ndũngĩkorwo wĩna thĩna nakĩo. You are proud to talk about it.
you are brought to do it in broad daylight. No maundu maya mangiri mataraoka na njira iria yagiriire ri tumekagira andu maine ona korwo njengania ukwira riu tiku cio matirehitha matirehitha na nä njä ra tå kä kä atä bishop ndagätarä ndakorwo ndarå haha one of inspector mwe njä ra kesi imwe ararå magä rä ra rä nä må ndå gå guo kamwä ra na cukuru ng'ania rä maå maya ma LGBT LGBTQ. In fact, on our movies right now, makiandika ni marandika LGBTQ behind the scenes. Yes. And ona kiuria kira kinene riri ni athi cukuru ucio ri arakora hena tuiritu turekira mibuto tugucuria gucuhia na tugathie tutete ithuri mbere kugutunto mwana no kona ona tukuhe airetu aria nge iheo njega ituheo kwendaga gwathio funkies ndo funkies yet maundu macio marekeka kundu kwina management ya cukuru wa thirikari maundu maya society ina igeca itondu no igwa hena kairetu ona warora iratu iria karekera ri gatirekera cia ni cukuru wa iretu ndarekera iratu cia iretu arekera iratu ihana ta cia kimwana na ni aguthinukura rimwe shati uria ihe kana imwana cikaraga na agetekerio na airetu no marona no gacokwa akora ena toiretu tuiganona oroko maundu macio marekekera uguko wathie nacio cia imwana kuri maundu macio marathie na mbe na kundu guku kwina director cia TSC cia ministry cia thirikari cia rutani aciari kundu kwina nginya aciari marugamirire irathi icio maundu maya ndagitari mathukiire ugu uria tungiuga uhoro wa andu guthie into kura kuma kuri guidance ya kiugo kia Ngai riria andu maregire Ngai toria Beatrice aroiga tondu ndirona ta gukubatara hindi imwe tuke twarie uhoro wa knowability of God Ngai ri tungimumenya naki tondu kwi mundu gukiuga utikire Ngai kuri mundu ukuhoya mother nature ona muti utihitio akarira no ni Ngai yake thini wa Romans na andu aria mekaga theology tumeraga Romans is the purest gospel ako ni ukwenda kumenya kiugo kia Ngai kuivuku wagiru kurimenya biyo ritagwo the Romans tondu Romans chapter 1 to 8 yaragio horo wa sound doctrine na Romans 12 to 16 ekari horo wa practice of the doctrine 9 to 11 ne faith ya Israeli ikirito ho na Romans chapter 1 ugithoma kuma verse 18 to 32 yugaga tondu andu ni moe Ngai na matiga na kumutia tari we Ngai we Ngai akinyitwo ni makarakara akimarekereria no ngithoma verse 21 na verse 24 na verse 26 na 28 ikoiga nake Ngai akimarekereria thini wa verse 21 yugaga for although they knew God they neither glorify him as God nor gave thanks to him but their thinking became futile and their foolish hearts were darkened. Verse 24 koiga therefore God gave them over to sinful desires. Oguo marenda ri ni moe Ngai na matimuteaga tari we Ngai na matimucokageria ngatho tari we Ngai. 18 koiga the wrath of God is being revealed from heaven against all godlessness and wickedness of men who suppress the truth by their wickedness. Verse 19 koiga tondu Ngai neonanagia uria ahana kugitukira kuri irima na njui na ki Ngai neonanagia uria ahana no andu ani moe Ngai but because matigwitigira Ngai nake Ngai akiona aya matarajitigira ni kurekereria ngumarekereria. Verse number 26 koiga because of this God gave them over even their women God gave them over to shameful desires
andu marega ngai ngai akama verse 26 koiga he gave them over to shameful desires, shameful lusts. Tashiona riu even their women exchanged natural relationships for unnatural ones. Ta muiretu ucio gukora na muiretu o ni muthuri na mundu murume ngai yake marekereria magerere kuo. In the same way, men also abandon natural relations with men. Ta hende ya Roti ni ukuona makirega airetu a Roti aria thaka virgins makiuga mekwenda na kio acio relations with women and were inflamed. Makero inflamed with the lust for one another. Toguo jaba ya wira oiga muiretu mwanake etereirwo arehe mutumia kuma Ruraya arehe inflamed lust with one another. Hakero men committed indecent acts with other men. Turali horo wa 63 AD. Yoni ya Romans chapter 1. Leu de verse number 27. Yeah? Na turali horo wa between 63 AD. Lirea ivukule lirea dekirwo waganu ucio wari kuo. Igakiuga atiriri and received in themselves the due penalty for their perversions. Verse 28 ekoiga furthermore, since they did not think it worthwhile to retain the knowledge of God, he gave them over to a depraved mind. Agitoma meciria mao mathuke to do what ought not to be done. What did they do? They have become filled with every kind of wickedness, evil, greed, and depravity. They are full of envy, murder, strife, deceit, and malice. They are gossipers, slanderers, God-haters, insolent, arrogant, and boastful. They invent ways of doing evil. Magathodeka nginya waganu ungi mweru, maganite waganu uria wari kuo ugathira maka invent maroiga they invent invent ways of doing evil. They disobey their parents. They are senseless, faithless, heartless, ruthless. Na riu kuma hahari ngai agacoka karakarira aria mama approvaga tone mwana waku na ndramuri. Verse number 32 ekoiga although they knew God's righteous decrees that those who do such things deserve death, they not only continue to do these very things but so approve of them and practice them. Magacoka ukagia na muciari uwi mwana wake ni gay, uwi mwana wake ni lesbian, uwi mwana wake ni wabangi. No, silence is consent, aka approve. Ukuragia twathukiire ha o riria twatiganire na Ngai tugituika agikundi gitagwo kanitha. Kanitha in general ritwa ria kanitha tarira ritagwo Christianity, Christians. Rikiviolate Christians aria mari arumiriri a mwathani. Kanitha uria weragwo ni wa andu aria metitwo kuma nduma-ini makareho maria Ngai igituika a social club. Riu tutiuranagia kana wi muhonoku, turanagia wi wa kanitha uriku. Na kanitha riu watuikire social gathering. Whether identity. Ni gwetha identity. Urenda ku belong. Urenda ku belong kuria. Na mugeka maundu makuo metagwo church makings. No riu ni mwatigana na Ngai. Nake Ngai ona ni mwatiganire nake. Maandiko makoiga akimarekereria. Riu andu aya ni kurekererio marekereirio. Ona constitution ini tukaga andu moe Bible magithie hau tukagea just elites matoe Bible. Ona ge ikihitukio thini wa constitution murona no andu ogi na ni ugi utari uria wama tondu no metekeririe kugia maundu ta macio. Ni metekeririe tondu ni mendaga commit their own needs. Ndungi propagate kindu taramenya na kindu toy no tondu we na kio na no ukakihitha ugeini ucio ni tondu mundu wa Ngai ta doctor ndekwenda kuheo kanya niguo to pass na on the other side. And it's unfortunate that we look for financial gain. Maundu maya ri matiambereirie in an African setting, but they were not that matiahũthĩra guo na mationekaga. That African agenda. It was an African agenda. No kwe mundu wari na hau nja watũrĩte nayo akimienderia andu
nä thire gå thoma ndenderio na niä ngoka ngakwenderia nawe å mundu å guo watuä ka nä gå tambia tå tambä tie no at the end of it all is financial gain tå thå kie bå rå ri na tå thå kie ciana citå na tå thå kie andå arä othe matoä ngai nä tondå nä ngå gain kä ndå ngwä kä ra må huko wakwa no ti gä a gå teithia nä gä a gå thå kia na kå hanyarira tondå kå rä må ndå at the end of it all makoragwo mena thina muingi muno tondu maingirire mutego-ini ucio matekũmenya ũrĩa marenda gwĩka magĩkora mecirĩtie nĩ kĩndũ kĩega mareka so ona tũgĩciria ũhoro wa mental health maũndũ macio nĩ maũndũ mamwe matũmĩte andũ amwe marware nginya hakiri nĩ tondũ nĩ ekorire mũtego-inĩ ũcio no ndoĩ angiuma atĩa Njenga twerwo atĩ kwĩna cukuru imwe cia airĩtu ũigue na nĩ ũgũtheka airĩtu amwe marekĩra boxers na magacoka makanika mĩcurio-inĩ ya nguo matarĩ na stress angĩ nao mekĩraga boxers na buti ihana cia biriri nĩ harathiĩ rĩu tũthiĩte ũguo ngwĩciria nĩ harĩa bishop aria ũhoro wao naho ndathoma haha atĩ Aroma chapter 1 verse 22 uga wega atĩ meiraga atĩ nĩ ogĩ ũguo mamũrauga meiraga atĩ nĩ ogĩ no matuĩkĩte meiraga atĩ nĩ ogĩ no matuĩkĩte o irimũ na handũ ha gũthathaia Ngai ũrĩa mũtũra muoyo mathathayagia mĩhianano ĩthondeketwo ĩhana andũ arĩa makuaga kana nyoni kana nyamũ cia magũrũ mana ona kana nyamũ iria itambaga nĩ ũndũ ũcio rĩ Ngai nĩ amatiganĩirie mekage maũndũ moru marĩa ngoro ciao ciĩriragĩria ona mekage maũndũ na ũrĩa ona mekage mũndũ na ũrĩa ũngĩ maũndũ ma ũrathoni rĩu nĩmo mau anyita atĩ makũranagia ũhoro wa ma wa Ngai na maheni mathathayagia na magatungata indo iria Ngai ombire handũ ha mũciũmbi we mwene ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo nginya tene na tene amen kwoguo Ngai nĩ amatiganĩirie mekage ciĩko cia ũrathoni atumia ao magarũraga mĩtugo ya ndũire ũhoro-inĩ wao wa gũkoma na athuri ao rĩu nĩ lesbianism ĩno tũrahe magekaga maũndũ matarĩ ma ndũire ona arume matigaga mĩtugo yao ya ũndũire ũhoro-inĩ wao wa gũkoma na atumia ao makahĩahĩaga gũkomania o ene na gũkomania rĩ brother rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Ahĩbirania 13:4 yugĩte ũhiki nĩ wĩkĩrwo nĩ andũ othe na gũkomania kwa andũ arĩa mahikanĩtie gũtuo gũtheru na gũthingu tondũ ahũri maraya Ngai nĩ akamatuĩra ituĩro rĩu gũkomania gũkũ kwaya makomanire matarĩ maraheo rũtha Ngai nake akamarekereria niĩ ndĩ andũ kanseraga a high schools takairĩtu kamwe ndina gũtinia keraga ithe atĩ tehera njĩre mwarimũ ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra gakanjĩra me am small and form 2 twĩna icirĩtu nene ciĩna tatu gũkũ nyondo-inĩ na gũkũ thende na twathiĩ gũthoma twathiĩ gwĩthamba rĩ twĩragwo ũgĩcoka gũkũ ũkorwo wĩna tatu haha niĩ ndigũcoka thukuru ĩyo na ndigũkĩra gweta kũmĩgweta haha no nĩ thukuru imwe cia iria cia irĩtu cia bata I have cancelled na ngaruta wĩra mũnene mũno wa kũruta copies ngahe aciari ngahe mwanake ngahe nginya principal hĩndĩ ĩngĩ ndũkananjĩte mathomithie ũũ wakora mũirĩtu ũcio amakĩte mũno atĩ nĩ egũcoka thukuru ĩyo ĩna airĩtu anene na matoragio ona mena vibrators kũu thukuru na matoragio ndagĩtarĩ wĩ mũthomu ũguo rĩu thĩinĩ wa ndeke twambe tũikĩrie tondũ ndero no nginya kũgĩa na kĩmenyithia kĩa wonjoria no nĩ tũgũcoka ho tondũ o Aroma ĩyo no ĩrathiĩ na mbere na ĩkaria atĩ Ngai nĩ amarekereirie andũ acio meciria moru na mĩtugo mĩũru tondũ matiendaga
kumumenya kumumenya tukurekereria hau tuikirie coke kaida atari kunene. Asanti sana inyuothe murathi na mbere na gutwandikira ukauga good morning all. I'm watching you. I don't think there is love anymore. I'm married, but you can imagine this is the 8th month without having sex with my husband, and we sleep the same bed. No feelings at all. Wendo worire ha nitukurania kiuria kiu reke tuikirie. Munene nie Rishi Mr. Mehera kwendaga kunyona kaieku ureciria kwihaka hina ne kuga atia ona nie ne kwihakite no ningĩ rĩu we wĩhakire yamba kũnjitikĩra no imagine ngikara nyinyi ni kwamba gukera ni ndakena ni hai ndo batirareta we Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tugikungwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project ini citu nicio Malindi Precious Gardens area daika 45 kuma Malindi Town hakuhi na iganda cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 tukariha na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Ciakorire wacu mugunda. Ino ni thimu ya Gikuyu iria iraturuta ati ni wega gukorwo na kio wira-ini waku. Ni amu gutire kindu kionekanaga o uguo. No muhaka kindu o giothe githiginirwo. Dial *811*272# to get Ciakorire wacu mugunda. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kwa majina mimi naitwa David Kipkoros Tanui. Nimeshinda kwa Shabiki Jackpot mbao ya milioni 21 tukiwa washindi 4. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Beteka cia World Cup ni icokererie na mururumo mweru. Rita rĩrĩ timu 32 ikiumbura mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Inoro TV. Tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inoro TV, Citizen Digital na View Sasa. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na niĩ na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ũyũ akauga njenganie ndahikire ndĩgathirange mĩaka 14 mĩthiru na ndĩraigua kuma nja ya kĩhiko. Ndaraigua gũtiga kĩhiko gĩake no nĩ araigua kuma nja ya kĩhiko gwakwa gũtirĩ wendo rĩngĩ. Nĩ mahĩtia nĩkĩo kĩũria kĩrĩa aroria. Ũyũ ũngĩ akauga atĩ is this love? Kila wakati ni madharau isipokuwa wakati anataka sex. Akoria is this love really? Reke tuigue Joyce wa mama haha kidogo akiuga wendo ndĩkĩ.
ngakwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia moto ihogo nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nioro nginya kwa mwendwawe gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe